Rĩu we ngũria atĩrĩrĩ, rita rĩaku rĩa mbere gwĩtwo babe nĩ rĩ? Kai rĩrĩa Karĩtwa ka ndetirwo- mũico rĩrĩa wĩtio kega ga kĩwendo. Ka wendo hĩndĩ ndikĩrĩga wa karanja. Wĩ- wĩtagwo atĩa? Ndikĩ wanjirũ ona ũkĩiguaga onire nina ningĩmwĩta njogu. Nĩkũnjaga ko ndĩmwĩtaga njogu. Nake akanjĩta wanjirũ. Ithuĩ Ona nĩtwĩtanaga. mũtumia ũngĩ ranjirie etagwo we. Kana we. Thikũ ici ihingo-inĩ wĩtagwo we. Gũtirĩ babe. Gũtikoragwo babe. Ndiakwa gũtikoragwo Ĩ, maũndũ. ĩ, andũ nĩ mekũ romance. Romance ya andũ. Ngai, romance na mũndũ ũcio nĩ ũroka thinacara nĩ okĩrire. Mũndũ ũcio nĩ okĩrire thinacara nĩ ũranyita. Ĩ. Nĩ okĩrire thinacara nĩ arathiĩ wĩra. Eh. Arĩ ona mathaa ma gũkũromance rĩ. Ĩ romance. Rĩu rĩ egwĩka nĩ na ihenya na ihenya. Nĩ rĩu nyamũ ĩngĩ ĩtagwo hiki ndamĩonete na ex wakwa mĩaka ya tene mũno. Ĩ ya andũ marũmanaga ngingo. Ndi- oh, Ndarũmirwo rĩa ĩyo mũico nĩ- ndindamĩigua. Ah, ĩtagwo hiki. Sabu nĩ amĩũĩ nona nĩ atheka. Arakoretwo aringa mũgima hwaĩ. Hiki. Hiki. Hiki nĩ kũrũma mũndũ haha. Ũkarũma mũndũ ngingo ũkĩmũromance. Ndeto icio ndicirĩga na ex. We ta rĩu ta njĩra mbote anjigĩire magego mau make ndekũnjũraga. We niĩ mata ndingĩenda nũme na Rĩu ndingĩmũgeria. amba ũndarĩrie ĩyo niĩ na tondũ ndĩ mama wa mũrĩ ĩyo ndiũĩ. Hiki hiki nĩ ũrĩa rĩu wanjagĩrĩria mũndũ waku mũgakici Ĩĩ. ũkamũrũma gũkũ ngingo Nĩ kũmũmumunya. ĩĩ nĩ ũkarũma hanini akaigua ta igua karuo. Ĩĩ. We mbote ũngĩmwĩra akũrũme nĩ oima na ngothi yaku ndingĩenda ithako ndingĩenda ithako na ndingĩenda kũmuonia maũndũ na ndamoĩ maũndũ ta mau. Ĩtagwo hiki. Ĩtagwo hiki. Ũngĩthiĩ ũtũngane na mũndũ wĩna ĩyo Ĩĩ. coka na yeye. Ti andũ aingĩ mamĩũĩ. Ti Niĩ andũ ona aingĩ. ndũigua niĩ ndimĩũĩ ona Kaingĩ niĩ. andũ aingĩ moĩ maũndũ mau ma kĩrĩa ma romance tondũ rĩrĩ Ĩĩ. nginya gwĩkwo atĩ tũmatũ Ĩĩ. kũhutio tũmatũ ũguo. Kũingĩrio kara ũguo. Arũme Agĩkũyũ matingĩka ũguo mekuga eh, niĩ ndikwenda kuma na ngamu kana njinga. Tondũ mũndũ no nginya akorwo e mũtheru. Ah, ningĩ maũndũ mau ti ma mũndũ wauma kũrĩa aumĩte. Ũraĩra mũndũ anjĩrie atĩ mũthenya ũmwe tũrute arũme Agĩkũyũ gũkici Ĩĩ, nĩ mũndũ gũkici. kũmumunya ta mũgate. Kũmumunya, eh, angĩ makagĩria mũndũ nginya rũrĩmĩ kanua ũkarigwo atĩrĩrĩ Eh. rũrĩmĩ na nĩguo rwĩ gĩko na ngĩigua mũndũ akĩrunga kanua na rũrĩmĩ nĩ agwakĩririe na ekũrĩte nginya mbembe we aca We nĩ ũrutwo maũndũ. Rĩu gũkũ kwa mũrĩo rĩ nĩ tũrĩoyaga o wiki mũthenya ũmwe Ĩ, twathomithia ĩ, ũgathomithio andũ. Tondũ niĩ nĩ ndamathomete mũno na ex. Ĩ. Ĩ, rĩu niĩ ona ndamaga rĩ no njiganagĩra. Ehe. Nĩ njiganagĩra ngauga atĩrĩrĩ rĩu marĩ gũtikĩgĩe kamũndũ kamwe ge gũgĩũka Ta rĩu hena nyamũ ĩngĩ wĩrĩga kũnjia ĩtagwo candling. Ĩ, cuddling cuddling mũkanyita Ta rĩu mũkamũhĩmbĩria. nyite wa bless ũguo. Eh, gĩkũyũ-inĩ ndũngĩnyitwo ũguo ume ũguo. Cuddling to nginya atĩ mũgĩkinye mũico kũrĩa. Eh, mũgĩkũyũ ndũngĩmũnyita ũguo. Ndũngĩmũnyita mũrege kũrĩ. Ai, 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 ai. Ndakũgeithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ndĩte na mbako ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kũndũ gwĩtagwo Keno barabara-inĩ ya gũthiĩ Makutano ũgerete main highway ĩno ĩrathondekirwo ya Dual Carriage. Makinya manini tu kuma oro Keno taũni niho Mfalme Lodge, hau niho marĩ thĩinĩ wa gũkũ Mfalme Lodge. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũrĩe irio cia kĩrĩu, kwĩna tũ cubicles twega, ũgĩũka ũhurũke na family na arata aku, kwĩna rumu cia kĩrathi kĩa igũrũ, kũndũ ũrarĩa we ũnyuaga kanywaji na kĩ ũguo. Nĩ ũcere gũkũ Mfalme Lodge nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda kuona. Especially we wĩ gũkũ mwena wa Keno na wethaga handũ ũngĩhurũka na arata na family yaku, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Mfalme Lodge. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro, kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tondũ rũgano nĩ rwake, akarũheana kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire. No nĩ wega ngũrikĩrie tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩra nĩ tũkwĩraga nĩ wega gũcera kũndũ ngũrani ngũrani, thiĩ Mombatha, thiĩ Kisii, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Diani, thiĩ Dubai, thiĩ kũndũ kũrĩa kũrĩa guothe ũkwenda gũcera. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩo magũbangagĩra thabarĩ yaku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũngĩthiĩ na mbere gũcera maũndũ maku mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Ĩtĩkĩra gũteng'era na ihenya kwa Marvel Hill Safaris na magũbangĩre thabarĩ yaku ũthiĩ Mombatha, ũthiĩ Dubai na ũthiĩ kũrĩa kũndũ kũngĩ. Na marakwĩra magũbangagĩra thabarĩ, ũgathiĩ na transport ĩrĩkũ, ũgathiĩ na njĩra ĩrĩkũ, ũgagĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide, magũbanga macio mothe na njĩra njega. Tũrakũ introduce kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora ũkĩmenyaga kũndũ kũrĩa ũrenda gũthiĩ na kũrĩa ũkagerera na njĩra ĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩgerera, ũkorwo ũkĩmarĩria kũhĩtũkĩra 017 warĩ na CEO, maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Phone Place Kenya nĩ marakwĩra nĩ season yaku ya kwĩgĩra thimũ njerũ, upgrade thimũ yaku. Season ĩno twĩna offer especially mweri-inĩ ũyũ tũraingĩra na mweri ũyũ tũrĩ, wathiĩ wagũra thimũ gwa Phone Place, can I tell you atĩ maũndũ mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Kwĩna discount no ũhote kũhotana iheo mwaki mwaki, nĩkĩo tũrakwĩra ũteng'ere na ihenya mũno tũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha season ĩno ũkorwo ũgĩbanga oro kahora oro kahora oro kahora. Namba ciao cia thimũ akorwo kũrĩa gwĩtagwo Nairobi Bazaar House first floor nĩgetha magũikie mbere season ĩno maũndũ maku makorwo marũmbũĩtio na njĩra njega, magũikie mbere maũndũ makorwo me mega. Fineland. Murega, njĩtagwo David Ndũgũ, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro, na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku wakĩre aciari aku na ũikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ, kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake, na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Yes. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, Kwĩna thukuru, kwĩna thitima, ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharũ constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Choguo. Kĩharũ constituency. Ĩ wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ, onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda Na gũkũ. tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ. Ĩni. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante. Thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna Wanjirũ wa Waya. Wanjirũ wa Waya nĩ ndĩiguire andũ makiuga njũkage o wiki. O wiki o wiki nĩgetha Ngathũrima ũgatũhe maũndũ update. marĩa mekuo. Na rĩu rĩ, nona rĩu andũ Haya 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 haya. Wakaranja, nĩ ũratũrutire nyeki-inĩ. Rĩu rĩu ndambire rĩu kwambia gũcera Nginya cera kũndũ. tũrete rami-inĩ niĩ ngũthwo nĩ rori. Akĩrĩ we ũrandehire, akĩrĩ we ũrandehire gũkũ. No no rĩ nginya wĩ mũthaka ũgatheũka tu Wakaranja ũkorwo wĩ mwerũ. Ngai. Tokorwo wĩ mwerũ mũndũ ũyũ. Tondũ ũyũ ũrahana Rĩu atĩa? no nginya ngũceracerie matũra na tondũ nyonaga ndwendaga kuma Keno rĩ, iga ngũrehe handũ hetagwo Mfalme Lodge. Mfalme Lodge. Wakaranja rĩu arega kũmĩkunda mũnjĩte Maina. Rĩu e kĩrabu. Thaa ici tũraria twĩ kĩrabu. E kĩrabu ahurũkĩte. No ũguo ũguo wigue yanunga harĩa mũbarothi wigue ka. Thiĩ ũcugurikĩre wambureca ũrĩa gũbatiĩ. Ta rĩu ingĩkunda mũbarothi no ngorwo ndĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ĩno ngwĩraga ũkainũka ũkore nĩ kairĩtu karĩa muonanĩte nginya mũtekĩte ũhiki. Yonagia mũndũ maũndũ mangĩ ũkona mũndũ ũyũ wakwa nginya reke ngwĩre nĩ kiuno njitete. Hatirĩ handũ nyama ĩnyitĩrĩire. Ĩndĩ ĩyo nginya rĩkahota kũmwĩta babe. Ĩgũmwĩte babe tondũ rĩtwa rĩu rĩtitũraga. Rĩu mwĩtanaga wamburecũ, wataria, warithia. Rĩu mwĩtanaga, nĩ mwariganĩirwo nĩ marĩtwa ma babe. Ma babe, atĩ Yes. sweetie. Sweetie. Ta rĩu we wĩrĩga gwĩtwo honey rĩ? Niĩ ndiĩrĩgaga niĩ nyamũ icio na ndĩrariganĩirwo ndĩrakwĩrire. Gwakwa ndĩkoragwo na nĩtuonanire no gũtirĩ nyamũ ĩno ĩtagwo kici. Yes, na nĩkĩo ndauga ngumagarie Rĩu gũkũ ngũceragie. Mfalme Lodge nĩ mawega marĩkũ ma Mfalme Gũkũ Lodge? Mfalme Lodge rĩ ĩrĩ o Keno. Njĩra ya gũthiĩ ĩno nĩ njĩra ya gũthiĩ kũ? Ya gũthiĩ Sagana, Makutano, Gũthiĩ ũthiĩ na ũguo. kũu Makutano. Haha Keno wauma Keno ĩ haha Mfalme highway-inĩ. Na gũkũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo rumu wa Karanja. Gũkũ? Ngai mwathani. Ndũnaciona na haha thutha. Ĩ, ndona nginya cia VIP na ndaingĩra kũu. Na to nginya atĩ ũkorwo hingo ciothe ũrarehe mũhiki rumu. Tondũ nĩguo Gĩkũyũ Andũ nĩ matware atumia ao Nĩ hiki. matware atumia ao. Yani reke ngwĩre niĩ ndarĩkirie kũmenya atĩrĩ, ta rĩu niĩ kĩrĩa tũranagia na Mbote nĩ kũmenyerana ũrĩrĩ. Gũkorwo harĩa ndĩigagĩrĩra rũthingo-inĩ rĩ, noho. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mundu niendaga agaceracerio Wakaranja, reke ngwire. Ah, we ũkomaga rũthingo-inĩ? Ngai, niĩ ngĩkomaga rũthingo-inĩ na ndĩrakwĩra atĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũrĩrĩ waku ũturumĩte rũthingo, you have a long way to go. Na no ta rĩu gwaku ũrĩrĩ wĩ gatagatĩ kana nĩ mũturumithie? Eh, wakwa ti mũturumithie. Nĩ maheni, Wakaranja, nĩ maheni. Ah, ndũthiĩte ũguo. Rĩu gwa Kagoni nĩkuo wĩ gatagatĩ. Gwakago nĩ kwĩ gatagatĩ. Eh, atĩ nĩ mũrahota mũtumia aracukĩra mwena wake na ũngĩ, niĩ itangĩagarara mbote ingiuma rĩrĩ. Ĩndĩ ya konjugo ona warega ũgatindĩkĩrio rũthingo-inĩ. Ũkaherwo nĩ rũthingo tondũ ũgacoka. Ũkaherwo nĩ rũthingo. Arũme a Gĩkũyũ matitindaga magĩstruggle, ũtindĩkagwo ũkaeherwo ũkerehe. Wĩrehaga. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũkũ Mfalme Lounge rĩ, ona no ũtanamba mũke. gũthiĩ rĩ, hena mũndũ oigire atĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ boring ta guoko kwa mũndũrũme ũtukũ. Ta njĩra. Tondũ reke arabu rĩ, arũme nĩ manogaga mũno haha guoko, no arĩa mataragia. Kũrĩa mũndũrũme nginya agĩũkĩra kĩroko anogete nĩ gũtinda holdĩte mũndũ. Arĩa nacio arĩa mahũndanaga. Niĩ Wakaranja, niĩ ona ndigũkũhenia, gĩtĩ gĩtanda gitũ gĩkoragwo gĩa 4x4, gĩtikoragwo gĩ kĩnene, tondũ itanda ici, o ũrĩa gĩtanda kĩraneneha noguo mwĩtanagia. Tondũ ũmenye mũndũ ena mũico wake, ũrĩa ũngĩ ena mũico wake. Nĩkĩo ũkoraga itonga citiaranagĩria. Itonga citiaranagĩria. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ mũhũthũ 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 ena ciana ta ithatũ ta Wakaranja. Tondũ ndangĩhota kũrĩra. Tondũ ũngĩhota kũrĩa gĩtanda nĩ 4x4. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ Mfalme nĩ wega mũtumia, by the way, nĩ wega tũkanĩkanĩria arĩa maratwĩrorera. Na kũrehaga mũtumia waku akona mandhari mpya. Mandhari. Mandhari mpya, ũgoka agakomera kaũrĩrĩ kangĩ. Rĩu ũguo Arabu menye he ũndũ tũrĩrĩ tũkoragwo twamũkaga tũkoragwo tũhana rĩ, nĩ kĩinainaga. Kuona mũkĩruta wĩra nĩ you get one free, get another free. Ĩni rĩu ũgatiga gũtinda ũkĩmenyera mũnungo wa ndubĩ ciaku, ũgathiĩ kũndũ ũgakora warĩirwo taurũ cia hoiti nginya cicoretwo ũguo na rabu. Na tũkuo tũngĩ andũ mekagĩra ũguo. Na watwenda no ũgwĩkĩra. Ai, andũ nĩ matware atumia auti. Rĩu gũkũ Mfalme rĩ, o tũguo tuiga nĩ gũikũrũka Keno ũrorete mwena tũrathiĩ Makutano. Ĩĩ, ũrorete nĩ makinya manini tu kuma Keno taũni. Manini mũno. Na nona ũrĩa kwĩhithĩte gũkũ, ona mũndũ angĩrehwo no mbabas rĩ, ona mũkwĩhitha wega ndagĩka ya gũgwĩta maitũ rĩ. Yes. Aragwĩta maitũ wĩ gakiumbĩko. Ĩni, wĩ gakiumbĩko ũguo, na ũmenye ũrauma rumu ũkaingĩra harĩa ũkũnyuĩra cai, gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Eh? Gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Rĩu we ngũria atĩrĩrĩ, rita rĩaku rĩa mbere gwĩtwo babe nĩ rĩ? Kai, rĩrĩa Karĩtwa ka mũico rĩrĩa wĩtĩ kega ga kĩwendo. Kawendo hĩndĩ ndikĩrĩga Wakaranja. Kawĩtagwo atĩa? Ndikĩ Wanjirũ, ona ũkĩiguaga onire na ningĩmwĩta Njogu, nĩkũnjakwa ndĩmwĩtaga Njogu nake akanjĩta Wanjirũ. Ithuĩ Ona nĩtwĩtanaga. mũtumia ũngĩ ranjĩria etagwo we. Kana we thikũ ici hingo-inĩ wĩtagwo we. Gũtirĩ babe. Gũtikoragwo babe, ndiakwa gũtikoragwo maũndũ. Andũ nĩ meko romance. Romance ya andũ. Ngai, romance na mũndũ ũcio nĩ ũroka thinacara nĩ okĩrire. Mũndũ ũcio nĩ okĩrire thinacara, nĩ ũranyita. Nĩ okĩrire thinacara, nĩ arathiĩ wĩra. Arĩ ona mathaa ma gũkũromance rĩ. Ĩ romance. Rĩu rĩ egwĩka nĩ na ihenya na ihenya. Nĩ rĩu nyamũ ĩngĩ ĩtagwo hiki ndamĩonete na ex wakwa mĩaka ya tene mũno. Ĩ ya andũ marũmanaga ngingo. Ndi- Niĩ oh, ndarumirwo rĩa ĩyo mũico ndirĩ ndamĩigua. Ah, ĩtagwo hiki. Sabu nĩ amĩũĩ nona nĩ atheka. Arakoretwo aringa mũgima hwaĩ. Hiki. Hiki. Hiki nĩ kũrũma mũndũ haha. Ũkarũma mũndũ ngingo ũkĩmũromance. Ndeto icio ndicirĩga na ex. We ta rĩu ta njĩra mbote anjigĩire magego mau make ndekũnjũraga. We niĩ mata ndingĩenda hanene na ndingĩmũgeria. Rĩu amba ũndarĩrie ĩyo niĩ na tondũ ndĩ mama wa mũrĩ ĩyo ndiũĩ. Hiki hiki nĩ ũrĩa rĩu wanjagĩrĩria mũndũ waku mũgakici, ũkamũrũma gũkũ ngingo. Nĩ kũmũmumunya. Ĩni, ũkarũma hanini akaigua taigua karuo. We mbote ũngĩmwĩra akũrũme nĩ oima na ngothi yaku. Ndingĩenda ithako, ndingĩenda ithako na ndingĩenda kũmuonia maũndũ ona ndamoĩ maũndũ ta mau. Ĩtagwo hiki. Ĩtagwo hiki. Ũngĩthiĩ ũtũngane na mũndũ wĩna ĩyo, coka na yeye. Ti andũ aingĩ mamĩũĩ. Niĩ ona ndũigua niĩ ndimĩũĩ ona niĩ. Kaingĩ andũ aingĩ moĩ maũndũ mau makĩria ma romance, tondũ rĩrĩ nginya gwĩkwo atĩ tũmatũ, kũrutio tũmatũ ũguo. Kũingĩrio kara ũguo. Arũme Agĩkũyũ matingĩka ũguo, mekuga niĩ ndikwenda kuma na ngamu kana njinga. Tondũ mũndũ no nginya akorwo e mũtheru. Ah, ningĩ maũndũ mau ti ma mũndũ wauma kũrĩa aumĩte. Ona mũndũ anjĩrie atĩ mũthenya ũmwe tũrute arũme Agĩkũyũ gũkici Ĩĩ, mũndũ, nĩ gũkici. kũmumunya ta mũgate. Kũmumunya, angĩ makagĩria mũndũ nginya rũrĩmĩ kanua, ũkarigwo atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ na nĩguo rwĩ gĩko, na ngĩigua mũndũ akĩrunga kanua na rũrĩmĩ nĩ agwakĩririe na ekũrĩte nginya mbembe we. Aca. We nĩ ũrutwo maũndũ. Rĩu gũkũ kwa mũrĩo rĩ, nĩ tũrĩoyaga o wiki mũthenya ũmwe tũgathomithia. Ĩ ũgathomithio andũ. Tondũ niĩ nĩ ndamathomete mũno na ex. Ĩ. Ĩ rĩu niĩ ona ndamaga rĩ no njiganagĩra. Ehe. Nĩ njiganagĩra ngauga atĩrĩ, rĩu marĩ gũtikĩgĩe kamũndũ kamwe ge gũgĩũkaga. Ta rĩu hena nyamũ ĩngĩ wĩrĩga kũnja ĩtagwo candling. Ĩ candling, candling mũkanyita Ta rĩu mũkamũhĩmbĩria. nyite wa bless ũguo. Eh gĩkũyũ-inĩ ndũngĩnyitwo ũguo ume ũguo. Kana ringa to nginya atĩ mũgĩkinye mũico kũrĩa. Eh mũgĩkũyũ ndũngĩmũnyita ũguo. Ndũngĩmũnyita mũrege kũrĩ. Ai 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 wakanja nĩ ũkoragwo ũnyendete mũno. Ndĩronire rĩu ningĩ Mandarina. Mandarina nĩwe ndĩrenda. Amba ũtarakinya guo ta amba ũtũgeithie rĩu ũratũgeithia. Ndigeithanĩtie. Ĩ ndũgeithie mafans maku matinda Wow. makĩnjia ndũrehe wa waya. Ta nja marauga atĩ njũkage o mũthenya ngarigwo tũtikũboana. Mafans nĩ ndoka rĩngĩ ndĩrĩũkaga o wiki o wiki o wiki. Ĩ. Tũgakorwo tũkĩmũnengereria nĩkĩ njũkage o wiki nĩ ũndũ wa Ĩ tũkũhe karĩrĩ update ya maũndũ marĩa marathiũrũrũka. update ya maũndũ marĩa mothe marathiũrũrũka. Ningĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũnogu nĩ ũreheirwo nĩ atumia ũkagwa ciende ciatha. Atĩ niĩ anga mũthuri wakwa eka mũtumia ũrĩa ũrakwĩraga mũthenya ũngĩ. Eh. Mũthuri wakwa akoragwo na airĩtu a wĩra athiaga na othe. Ĩ. Neighbor nĩ athiaga agĩthiĩ gwĩthamba akaingĩra kwa neighbor. Rĩu nĩ ũkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ mũno ngoka. No nĩwona nĩ ngĩraga maũndũ nĩ maũndũ maingĩ Ona mũno. ndũhĩnjĩte nĩ kwaga kũrĩa nĩ maũndũ marĩa ũkuaga. Era mũtumia ũngĩ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, ti imagine mũndũ oka akahe rũgano akanjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri, akanjĩra mũthuri wake nderegete kũmũhe conjugal, mũtumia wake nderegete kũmũhe conjugal right for mĩeri 6, akanjĩra ona tiga nĩ ũmũthĩ ndĩhotire kũmũita rũcinĩ rĩ. No nĩ kũratuĩkire atĩrĩrĩ, Samu agĩrĩire gũikoragwo haha hatarĩ haha tũtionaga ta tũreka atĩ. Ĩ ĩ. Nĩ kũratuĩkire kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ maũndũ thomete mũno na ngeka atĩ mũno ũndũ-inĩ ũcio. Kĩhiko-inĩ andũ arĩa ona mararegana conjugal mũno kana kumana nĩ athuri. Nĩ kũnyitanu rĩu? Nĩ athuri, athuri matirenda nĩ mahũmire. Ta ingĩra TikTok ĩ, ingĩra TikTok ũigue andũ arĩa othe ahiku, ũraigua mũndũ akiuga atĩ niĩ tuonanaga rĩmwe mweri. Rĩmwe mweri na mũthuri ũcio ndarenda. Ne kũu kĩhiko-inĩ. Na ti kũndũ arathiĩ nja, he's just tired. Nĩkĩ kaĩ athuri mena thĩna? Niĩ ndiũĩ kũratuĩka ruo na ti airĩtu, nĩ athuri. Na andũ nĩ makandĩka comment Na mũtwĩre by the way, nĩ athuri mararega kana nĩ atumia? Nĩ athuri nĩ macokie. Ta rĩu rĩ, aya ake tũgetaga ũndũ kwa ũndũ gwaku rĩ, gũthaithagwo. Gũthaithwo? Ĩ, gũthaithwo nĩ ane. Rĩngĩ ũkorwo wakaranja wĩ mũnogu ona ndũreciria maũndũ ta mau. Imagine nĩ nyinũkaga thaa 9 maita almost o Ta wiki. njĩra ũreciria ndũrateca mũndũ ũcio. Wambureco niĩ ũndĩage gũkwarĩrĩria tondũ nĩ arateceka. Nĩ arateceka. Wakanja tũkiuma haha anga nĩ monanie na kagoni, nĩ mathire anga kũ, nĩwe ũcio nĩ athire KU kuona wairimũ wa ũrĩa. Wa Karitũ. Wa Karitũ. Na Ngai ahe mũirĩtu ũcio Mũcio Ngai woni wa amũhonie na ihenya mũno. Amũhonie na ihenya. Nĩ njũĩ nĩ akoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno na cancer nĩ ĩninĩte andũ aingĩ mũno. Mũno mũno niĩ ĩranguĩire anti akwa atatũ, ĩrakuire andũ atatũ gwitũ. You know, three, maita matatũ. Maita matatũ. Within the span of 3 months. Three, not 3 months, one month, 1 month, not 3 months. Gwitũ ĩrakuire ũndũ ũguo nĩ ndĩrakũmithia mũrimũ wa cancer na no ũrĩthira mũthenya ũmwe. No ũrĩthira mũthenya ũmwe. Ndigakũnjokia kĩeha-inĩ rĩu ndĩrenda gũkũhe ndeto. Atondũ nĩ mahurũkire Ngai witũ amahe kũndũ kwega mahurũke. Mwathani aromanengera kĩhurũko Na ũtheri gĩtathiraga. wa hingo ciothe no matheragĩre. Marohurũka ũhoro. Gũtuĩke ũguo. Kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro. Ũroka mũromo-inĩ. Ũrute mwathani mĩoyo yao. Marohurũka ũhoro. Nĩgũtuĩke ũguo. Ehe. Yes. Rĩu rĩ, athuri nĩ maroimana. Nĩ maraumana. No rĩngĩ nĩ marũni, twĩna marũni, twĩna Athuri rĩ, mawĩra. ona nĩguo ndĩrendaga gũka gũkũ njĩre andũ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ respect, thaa ici gũtirĩ school fees ĩ thĩ wa ciringi ngiri ta 30. Mama na mũthuri ũcio nĩ agĩte twana na kwendana, Ngai akĩmũhe burĩ. Ta rĩu niĩ Ta rĩu Ngai akwa- Ĩ. Haya, mũndũ ũcio ena ciana. Ĩ. Haya, wĩra-inĩ nĩ araheo pressure. Haya, mũndũ ũyũ ena rũni rũramũteng'eria. Mũndũ ũyũ mũtumia no inegene tondũ akwĩire kĩhiko-inĩ tũnua tũtikoragwo twĩ twa gũkicana tũkoragwo twĩ twa inegene. Mũndũ ũyũ angĩga process maũndũ, ti gũtetera ndĩratetera athuri, angĩga process maũndũ maya mothe rĩ, na nĩ ũĩ maũndũ maya nĩ hakiri. Ĩ, nĩ, ĩ. Ona we ta rĩu ũngĩkorwo wĩ kĩũndũ-inĩ kĩu gĩgĩthiĩ na mbere mburecwarĩre nĩ wonaga. Atĩ wakaranja ũhoreragĩra o hau, kũhorera. Ũkauga ndahorio ta kagwatĩra. Atĩ ndahorio ndakira. Kana hĩndĩ wathiĩ gũtambĩrĩra. Ĩ, ũcio Olivia. Makambia kũrĩra tondũ ũndũ ũyũ nĩ hakiri. Ĩ. Nĩ hakiri. Ĩ. Hakiri ciaku nĩcio irutaga wĩra ũcio, cingĩgeria gũswitchwo hanini ũguo, ũhoro ũcio nĩ wathira. Nĩkĩo ũrakora nĩ tũra complain mũno athuri, because boy child nĩ mũndũ ũgeragĩra maũndũ maingĩ eika, ndarĩ mũndũ angĩ. Ta rĩu niĩ nona nginya ndĩna depression, njũkaga ngagwetha, ngaria, ũkahe ngaria, ũhoro. Ngaria, ngaria, ngagũtha cuba igĩrĩ, ngainũka. Mbote angĩgoka haha nĩ ndĩmũtindĩke biũ nginya ĩtĩkĩre gũka. Ũmũtindĩke biũ. Ta rĩu ndonaga ũmwĩtaga maita Rĩu maigana? Ngoretwo ngĩmwĩta oke, ndaroneka. Ta rĩu ri ona tũtionanĩte ta wiki ĩno yothe, tondũ nyonaga nĩ athire Mombatha. Ona ndekũnjĩra, ahũragĩra akanjĩra atĩ nĩwanyona, nĩwanyona, ndathiĩ na ndege. Ũndũ ũcio nĩguo arenda wone. Ĩni rĩu Rĩu we ũkona wiki ĩno mũndũ gũtirĩ ta ũcio. kanyamũ ũrũmĩte. Eh, niĩ reke ngwĩre, na kũngĩũka gũkuanwo arĩa thingu na ore nĩmaroya njambata, we niĩ ndiĩrĩga, ndiĩrĩga. Rĩu kũgĩtwo andũ athingu, we wĩ mũthingu. Niĩ ndĩ mũthingu, ndiĩ handũ ndĩthahĩtie. Mwathani angĩũka ũrĩa njiguaga haha, ũka ta mũici, auge ndoka gwĩkuĩra kĩrĩa gĩteanangĩte kana gĩtethahĩtie, amaya nĩ ndakũra, nĩ ndakũra. Tũngĩaragia na inyuĩ ndĩ Kaperinaumu hurũkĩte kũu. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kwĩ andũ meragwo atĩ they are married but they are almost single. Niĩ ta niĩ rĩu ingĩtara kũ? Niĩ na ndĩrakĩenda acoka ambe anjĩre kana no tũtuĩke kĩhiko gitũ open relationship. Wona ndĩkiuĩva no twĩ hau. Hena nyamũ ndĩronire ĩtagwo co-parenting. Na nĩrĩ na conjugal package ĩyo, nĩrĩ We conjugal. Nĩguo tũrenda tũcokerio online kana nĩ ĩrĩ conjugal. He, nyamũ ĩyo ona nĩ tũroria andũ au atĩrĩrĩ, co-parenting rĩ, Nĩrĩ conjugal. Nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na kanjugarĩtĩ matĩre. Mwĩroreri witũ na gĩtĩo kĩne, tũtare. Tũtare hau tondũ No rĩu rĩ, nĩ nĩ batiĩ gũkorwo nĩ rĩrĩ, nĩ batiĩ gũkorwo niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, niĩ nĩ nguona nĩ batiĩ, tondũ rĩngĩ nginya rĩngĩ mwendwa waku, rĩu arũme nĩ tũthiangaga mũno Mũno, ti ta atumia. Mũno. No rĩngĩ mũtumia ta ũrĩa rĩ, rĩngĩ no age gũkorwo ndarĩ na ndarathiĩ mũno, Nĩ ndarenda ũramenya, kuma nja reke ya ngwĩre, ihiko. tondũ ndĩ mũtumia, mũtumia nĩ aikaraga mũno angĩkanengera ngoro yake mũndũ ũcio ũngĩ. You are Na right. ithuĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme agĩthiĩ, ona rĩrĩa arathiĩ kumbana rĩ, athiaga tu na kĩga gĩake, nĩ aramenya niĩ nĩ ndĩ bamĩrĩ, arathiĩ acenjie kamũcere, arĩe gakima, acoke gwa mũtumia wa Karanja. Mũtumia athiaga na ngoro na meciria na mwĩrĩ wake wothe. Ũguo mũndũ ũcio ambĩrĩria gũkwenda, mũndũ ũcio nĩ mbote wakwa ndĩmuoe. Ĩ, muoere. We ĩũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũtironana, nĩ wageithio nĩ wa Karanja. Hello, niĩ ndĩ na wa Karanja, ndĩ interview-inĩ. Sawa, rĩu rĩ, Ahũraga ũguo. Eh, rĩu ũmũthĩ ndirakĩrara mwatũka-inĩ. Rĩu nĩ ndetia. Ũmũthĩ nĩ nyama inĩ ta ndutu. Nake gũkĩhũrana nĩ ndakĩmwĩrĩkĩma. Eh? Eh. Ndũkire ke ngwĩkĩre ndama tũtiĩrĩgaine ĩ, no ndũkarie maũndũ ma conjugal, ke ngwĩkĩre loudspeaker. Aria na Mũnene. Mbote. Wakaranja nä kä å taceraga må ciä witå na Wanjiru wone nä arugagä ra. Rĩu to ndirĩ nda invite, ndirĩ ndoka ĩ. Tũthiĩ ũmũthĩ ngakũrugĩre wa Karanja. Rĩu rĩ, njũke rĩ? Ona å må thä. Ĩ. Nĩ tondũ nĩ amenya kwĩ mbara Nĩguo ndĩracoka. ũkarũgamĩrĩre. Rĩu aroiga atĩ mũtiĩrĩgaine. Ndanjä rä ga å guo kå nyona na ritho. Ĩ. Ä ndarä ndä rambä te gå kinya gä cũa-inä. Co-parenting rĩ? Na ndamaka kå u gä cũa-inä andå maranjä ra ndä menyere kå ragwo nä må tumia nä ndĩracokeria thuri ngatho. Wanjiru nä andwaraga kamakama. Ona kĩũria tũkwenda ũtũteithie nĩ rĩrĩ, co-parenting nĩ na package ya conjugal? Aca, ä yo ndä å kaga. O ndĩũkaga nayo? Ä yo ndä koragwo ho tondå na handå tå rarä nao binarĩ nä araigire atä rä rĩ atä ona baby mama rĩ gĩa kå må tå mä ra mbia mwä kä re maå ndå mau, okorwo kwendaga kä rä a rä, Kĩ? okorwo kwendaga cukuru rĩ, wĩtware thukuru rĩ ha mũkanyihia monanĩre, monanĩre. Nĩguo rĩu rĩngĩ arĩ gũkora na mũndũ ningĩ ambie kũrakara, ũkarigwo arakario nĩ ndũ. Mĩonanĩre mũkanyihia na thimũ inyihie. Maũndũ mau ithiĩ ikanyiha nginya thimũ. Ĩ, rĩngĩ nĩ agoka rĩake, nĩ tũkuonana ũtukũ. Sawa, nimekumiss. I miss you. Rĩu wakĩrwo I miss you. Ndimĩrĩga na reke ngwĩre wa Karanja, ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu ndingĩamba kũrehe inegene tondũ ndiĩrĩga. Harĩa ndĩhũnĩra nĩho ndĩmũria ũrarĩ kũ. Niĩ ndahũna. Wambe ũcugurikĩrwo. Ndĩ mũikaru wa Karanja nginya ngaigua nyama imwe ikĩnyitana na ti wega. We ndĩmũria ndahũna. Ura ti wega kũnegena Ti ũtahũnĩte. wega tondũ warehe inegene rĩu although kwĩna kanyamũ kangĩ getagwo ka reconcile kũreconcile rĩ eh mũgacoka rĩrĩ mwa reconcile gũtirĩ ndeto yũkaga wega ũguo reke ngwĩre niĩ ndĩoigire mwaka ũyũ ndĩraga andũ ma. Rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ mabatiĩ kwĩyenda? Andũ nĩ mabatiĩ kwĩyenda mũno mũno makĩria. Ta rĩu nona niĩ ndigĩtwo wiki ĩyo yothe na no ndĩragũkenia, ti kuga ndirĩ na maruo ngoro, nĩ ndĩraigua ũru na no nginya njokerie ciũria icio, no rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu we athiĩte na kũu nĩ kwĩyenda, ambĩte akeyetha, akeyona. Ta rĩu he hĩndĩ ke ngũhe ndeto ingĩ, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũbira wa Arsene Wenger na kũ ndimenyaga ndeto cia mĩbira. Nĩ imagine twabangĩte ta Saturday ũguo nĩ tũrathiĩ nake. Rĩu mũbira warĩ wa Sunday, ngĩmũhũrĩra thimũ, hello, eh, ndĩthambe njĩkĩre kĩ tondũ ithuĩ tũraugire nĩ tũrathiĩ mũbira. Anjĩire aca, arata arĩa tũgũthiaga nao matiroka na atumia ao. Ta njĩra ũguo nĩ Rĩu wekire atĩa rĩu? Ngai wa Karanja, niĩ ndethambire ngĩthiĩ makuona niĩ. Mũtigũthiĩ nake? Tũtiathire nake. Ĩ nĩ ta njĩra ĩyo nĩ dismissal ĩhana atĩa, atĩ ngũkũra itĩ ndĩthambe thaa cigana no ũraugire nĩ tũrathiĩ Ũrenda mũbira. Njĩkĩre kĩ? Njĩkĩre kĩ? Nĩgetha ngĩgũkerie. Eh, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, arĩa tũrathiĩ nao mauga onao matiroka na atumia, koguo gũthiĩ kũmboe Wakanja niĩ ndakwĩra Ũgĩtigwo mũciĩ. Thimũ yakwa yagũire ũguo, ndathire ngĩthamba, ndiarĩ kĩ kana kĩ, na niĩ ngĩhũrĩra arata akwa ngĩmera tũthiĩ mũbira kawonaga. Nderagĩra ũguo. Nĩ mũgũthiĩ? Ndacangiriaga o arĩa marauga mbu, na ndiamenyaga nĩ a kana nĩ a marathaka. Makĩringwo ici baũ ngoiga mbu. Ngoiga mbu, ngoiga mbu, ngoiga mbu. Ĩni. Tũrera mũndũ wĩyende. Kaba kwĩyenda to ta njĩra wĩrĩtwo nĩ mũndũ ũguo no wĩyendire, wĩyethe, wĩyone, ũcoke wĩyende. Ũtigane na mũndũ tondũ mũtũnganĩte mũrĩ agima, mũndũ ũyũ nĩ mũgima, we wĩ mũgima, aba kwĩyenda. Rĩu thaa ici, rĩu ta rĩu thaa ici kwĩna ndeto cia kĩhiko gĩkĩ kĩrathiĩ social media tondũ tũtingĩ kĩa avoid rĩ. Eh, nona mũndũ nĩ abatiĩ o mũndũ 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 nĩ abatiĩ kwĩyenda we mwenyewe. Ĩĩ, ni kwĩyenda we mwenyewe, na ngacoka ngauga atĩ ta rĩu kĩhiko gĩkĩ kĩrarehe thĩna tondũ andũ othe rĩ party ci othe me online, me online. Na reke ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, na ti gũ support, ndĩra support mwena ũmwe. Eh, ta rĩu niĩ ex wakwa ngĩingĩra online ambĩrĩrie nyambagĩrĩrie kuona maũndũ ĩ, no ngũigua kaũndũ we ndũkanathake na mũndũ mwĩhumbĩrĩte mũrengeti ũmwe. Wamenya No ũrĩa aragũtamburaga. Eh, kũnyamba ũrĩa nyambaga, kũnyamba kũrĩa ndambagwo, ũcoke ũnjĩre atĩrĩ nĩ ndambĩrĩria kũmuona na mũndũ ũngĩ. Ĩ, ndũkũigua No ũru? Tũtikahane tarĩ gũthirĩkania. Andũ ona angĩkorwo nĩ gũtigana mendaga atĩ we niĩ ndirakuona, niĩ ndirakuona, no ũngĩhota ona block mũndũ ũcio, wambe ũgĩe na healing kĩrĩa yaku. Wambe ũhone. Yes, wambe ũhone, tondũ nĩ ma mũndũ nĩ acokaga agathiĩ akahona, ũkaroraga ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩangiaga. No reke ngwĩre, kũhona nĩ gũikaraga mũno, nĩ gũikaraga No mũno menya na andũ manyi- kwĩ mũtumia, tondũ ithuĩ arũme rĩ, ithuĩ arũme tũngĩgĩtigana ũmũthĩ na ũhikanie rũciũ. Ĩĩ, nĩ ũhikanie, na nĩkĩo ona mũndũrũme no athiĩ arĩa othe gũthiĩ akiugaga nĩ thayũ aretha, na athiĩ na wone ndagĩka icio na ndagĩka ĩyo ĩngĩ ti mũrakaru, tondũ nĩ onire thayũ. Mũtumia ndombĩtwo ta mũndũrũme. Ĩĩ, ndakwĩra mũtumia nĩ ikaraga mũno angĩga angĩka move on, atĩ nĩ athiĩ kũnengera mũndũ ũngĩ amwĩhokere maũndũ make, amũtue kĩrĩa yake, atĩ safety yake, nĩ aikaraga mũno. Amũnengere indo. Amũne, yes. No rĩu gĩkĩ kĩrarehe thĩna tondũ rĩu rĩ ona we niĩ na rĩite kĩrĩa ona harĩa mũthuri akĩrĩ mũratarĩ, no njigue ũru ndĩ ta mũtumia ngĩona maũndũ kĩ Nĩ matige gũthirĩkania. Ti gũthirĩ ona no gwatirĩ gũthirĩkania kwĩho. No, ĩĩ. Gũtirĩ gũthirĩkania twĩho tondũ nona mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na No nginya ũthiĩ na mbere, na No ti kuga nginya atĩ- ũthiĩ na rĩu na rĩ ti mbere. kuga mwatigana na mũndũ ndabatiĩ kũ move on. Ĩni, no nginya move on. Kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ tondũ ĩ online, na kĩndũ gĩothe kĩ online no nginya kĩarĩrĩ Kĩarĩrĩrio. Nĩ niĩ ndagũtara ta inyathiũ kĩũria kĩngĩ. Ndagĩtarĩ Inyathiũ. Ngai, na gũkũ reke ngwĩre kũrauma kĩrĩa, tondũ rĩrĩ kuma tũthame location, reke ngwĩre nona ũrĩa nginya ngũheire ndeto Ũheire nyingĩ. ndeto nyingĩ mũno nginya cia Nĩ konjigwo. kũigua nginya ndaigua mandhari, ngaigua atĩ ndĩ irũa-inĩ, ngaimagine Rĩu njũrie gwakwa. atĩrĩ, gũkũ gwakwa ũtũrie, gũkũ nĩ ũkaga kũina? Nĩ njũkaga kũina na ngarara gũkũ, tondũ no akĩona kwĩna rumu. Gũkũ nĩ kũrĩa winaga ũkona andũ a gũtinda ũgĩ-drive na ũtukũ rĩ yeigĩrĩra. Ĩni. Kũu gũkũ nĩ ũkomete? Ye tirĩ mwe. Mwĩna mũndũ waku? Ĩni, mbote aya ndikomete atĩ na mũndũ ũtarĩ wakwa, ona ngĩũrio, ona ngĩũrio. Tondũ naniĩ nĩ wa ndeto ũrathiĩ. Ĩni, nĩye. Ndũkĩte arĩ o ũguo igo niĩ ndakena o ũguo atera athuri ũkamera atĩ twaraga mũndũ waku au. Twaraga mũndũ waku nja. Wa kerĩ, atumia njuge, tondũ ona niĩ ndarĩ handũ itanda citandaga mũthuri ũyũ. Ngaga ku understand mũndũ ũyũ ena maũndũ maingĩ mũno. Mũthuri nĩ athiaga nginya akoya karũni ma gũkeni, agũkenie tu. Okorwo nĩ kĩndũ wĩnakĩo ma ũkona mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩ aigĩrĩra rũni rwatinda rũkĩhũrĩra thimũ ma o agũkenie tu. Kuma rĩrĩa ndamenyire ũguo, nĩ ndaugire kaba kũhe mũndũ thayũ. Ĩĩ, tondũ ona no ũkore ona ndareciria ũhoro wa aiki acio ũrecirie nao, nĩ maũndũ make maramũteng'eria. Hena kaũndũ kangĩ ningĩ ngwendaga tũhutie haha. Nĩ tũrĩgĩte kuona mũciari ũmwe wa mũini ũmwe wa gũkũ bũrũri-inĩ aimĩrĩte akiuga nĩ arekereirio So ng'aragu. bad. What is your take about it? My take is, mũndũ ũrĩa ũreka Kĩu nĩ gĩthũngũ inyathio. My take is Ũtanjĩra mũndũ ni kwanja ngĩthiĩ oe mami witũ, na mami witũ kwanja nĩ ambĩte akaima magego maya rĩ, njĩrwo ningĩ Ndũramwĩkĩra, ndiramũteithia. Ndũramũteithia. Ndiramwĩkĩra magego. Na naigua nĩ mĩaka yake ĩkinyĩte ya gũkorwo ndarĩ na mage na magego. Nĩ wega mũno content creators ta inyuĩ, tondũ no tawe, no mũndũ ũcio ũrathiĩte no tawe No ũrĩa ta niĩ. woete gakamera ũgaceta ũhe ndeto. Nĩ wega mũno tondũ nĩ ũramenya na ndĩraiguire akiuga atĩ ndamenyaga, amenyire e interview-inĩ thĩiniĩ. Arĩ na right ya kwaga gwĩkĩra nyamũ ĩyo before consultete mũndũ ũcio Jane Muthoni. Arĩ na right ya kũmũria njĩkĩre ĩ, tondũ maũndũ mangĩ twĩkaga ĩ nĩ makũgũithia mũndũ na kũhũrithia mũndũ. Na reke ngwĩre, ona mona ta rĩu wakaranja, ta rĩu ũguo ũĩkaine ma ndũngĩhotanĩria maũndũ mothe. Ndũngĩhotanĩria maũndũ mothe. He mũndũ ũraririe arauga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa ũroneka tena indo kwao, hũthĩre kiugo kĩu, nĩ ahatagĩrĩrio mũno. Mũno, maita maingĩ. Because family members ma expectaga we wĩke maũndũ mothe, ũkorwo nĩ ũracugurika tondũ nĩ ũrona nĩ wogũcamba online. Ani wakaranja, niĩ reke ngwĩre, niĩ reke ngwĩre, ũndũ itekũhota ndiĩkaga. Ũndũ ũmwe njĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, aciari ningĩ aciari amwe twĩ nao rĩ, ndiga othe, amwe twĩ nao rĩ, ona ũngĩmũhe kĩndũ aiganagĩra. Ĩĩ, ona ũngĩmũhe kĩ. Ona ũngĩkorwo ũmũ-provide na kĩ gĩothe, no aigue atĩ hau nĩ haraheanwo mboco. Ĩĩ, no Ta rĩu atĩ egũteng'era. aigue atĩ hau wanyu hena mĩtu ĩraheanwo. Ta rĩu rĩ, ngwĩre rĩ, kaũndũ kamwe na nĩ ngũgũteithia mũno wa karanja rĩ, mamu wanyu ona ũngĩmũgũrĩra kĩratũ kĩrĩkũ, tũrĩa tũraba Tũrĩa atindaga tũkũrũ. natuo tũkũrũ, no ũrĩmũkoraga natuo na ndangĩhota gũtũte, tondũ nĩ mũciari. Kĩratũ kĩrĩa ũmũgũrĩire gĩkoragwo gĩ gĩake gĩa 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 kumagara. sad, ĩĩ. Ĩni kana angĩthiĩ ngumbato ciake na kũu. Koguo tũtingĩhota gũcenjia aciari atĩ ũguo mũreciria. Atĩ mũciari atĩ mũcenjie ũrĩa weciragia. Na ni kaũndũ kau ndĩrakoire nĩ ũru mũno. Nĩ ũrauga wega mũno, ũrĩa ũroire nyamũ ĩyo nĩ araugire wega mũno. Niĩ ndioĩ nĩ mamu wa mũini, ndamenyeire gatagatĩ wa interview. Ta rĩu ehe kaũndũ ingĩũka niĩ, ta rĩu nĩ njũkaga haha na ndikũhitha andũ ndĩ mũrĩu, niĩ ngoiga kĩũndũ, ndaiga kĩũndũ rĩ, ũkaigua nĩ wahũrĩra ũtukũ ũkanjĩra na haha nĩ ũkugĩte ũndũ Ĩ, nĩ tũrute. Ngakwĩra ruta na nĩkĩo wonaga interview ciakwa nyingĩ nĩ ciĩkagĩrwo tũnyamũ tũgamba ti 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 ti, tondũ nĩ njũkire ndetengemania gũkũ, tondũ maingĩ nona niĩ njũkaga ndĩ maĩ, ngoka ndĩ maĩ gũkũ ngauga kiũndũ, yani ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ruta, tondũ gathiĩ online mũndũ ũcio ndikũhota ku explainĩra andũ othe atĩ ndarĩ kĩ, ndiarĩ sober, ndiarĩ kĩ. So nĩ wega ko nĩ oire kanya ahũrĩre mũini ũcio thimũ, amwĩre nyuma na mũtumia, aiga nĩ mamu wanyu, aiga ndũmũteithagia, aiga nĩ waingatire ciana, aiga mbura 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 mbura. Maũndũ mau matingĩkinyĩte hau, no tondũ o ũrĩa ũraigua gĩkũyũ twamuĩte kũninana rĩ, ũguo nĩguo na maũndũ maya andũ nĩ mekũmona, andũ nĩ mekuona maũndũ maya. Rĩu imagine njikarĩte ũguo nyonete my mother aikarĩte ũguo akiuga atĩ Kanjĩra. ndandeithagia. Wakaranja, reke ngwĩre, most of us twĩna marĩtwa no tiguo mĩhuko itũ igana. You are right, nĩ ndĩ. Yes. Ĩĩ, andũ makona Ngeithia wakaranja, ndiĩ ndaruta point. Ĩyo Point point ta ĩyo. Ĩyo point ndirĩgĩte kũigua wĩna Ndirĩ nditũ ndaruta ũguo. ta ĩyo. Wakĩaria nĩ kwaria matheri. Ah, aingĩ twĩna marĩtwa magatũkinyia harĩa. Ĩĩ, wĩ gũkũ wĩ popular kĩũguo, ĩĩ. No mũhuko waku ndũhana. Ĩ, tiguo ũhana. Wĩna maũndũ maku ũrakora ta rĩu niĩ ona nĩ ũragĩra mũcaĩ witũ ngamwĩra, "Eh, ndikarĩte wega, Njikĩria kĩndũ." Njikĩria kĩndũ." Nĩwe nĩ mũciari wakwa ndĩretia, no gũkũ nja inyuĩ mũrona Wanjiru wa Waya ndangĩaga, Wanjiru wa Waya nĩ athiaga. Nĩ abatiĩ gũkorwo ena mbeca mũndũ ũcio, ĩĩ. Na nĩkĩo wonaga niĩ nĩ ndakwĩrĩire haha mũthenya ũngĩ, ndirĩ ndetĩkĩra fame ĩnyingĩre mũtwe, na nĩkĩo kuona ta thaa ici nĩ ngũka hana tũratũ tũthũ na ndimake na ndinaine. Na we ndũrĩ na ũhoro. Oh, we ũranyona ũkauga atĩ Wanjiru ĩkagĩra hanaga rĩ, we nĩwe wĩ kũu. Waikara maica mau. Tondũ the moment wekĩra fame mũtwe waku, wauga atĩ niĩ ndĩ celeb, niĩ ndibatiĩ nginya kũrũgama, ndibatiĩ gũthiĩ na matatũ, kwĩ andũ nginya matathiaga na matatũ. Ĩ, kwĩ andũ atĩ agathiĩ nginya akagũra ngari, akoya rũni. Akoya rũni akaigĩrĩra ngari atĩ we tondũ wĩ celeb. Haya, ũgakora mũndũ ũngĩ ona ndangĩrũgama nginya hau hao nja mburoti arĩe mũtura. Niĩ ta rĩu ũrongora ngĩrĩa tũgũkũ tũtũ tũhĩcagĩrio nja na tuma gĩbaũ. Na tumaga gĩbaũ itũra rĩrĩa njikaraga nginya nĩ manjũĩ. Ũkarĩa tũtatũ twa 60. Tondũ nĩ ndaregire tu thĩmu ĩnyingĩre Ũkarĩa mũtwe. tũnyamũ tũ tũkoragwo tũkĩendia atĩrĩ nĩ twero. Ĩni. Kero kamwe nĩ kĩbaũ. Niĩ nginya njigagĩrwo tũmaini twa ngũkũ tũkacinwo wega ngaigĩrwo hau ndathiĩ ndagũtha na biribiri ndingĩthũkĩrwo nĩ nda niĩ ngainũka. Rĩu andũ matige kuoya maũndũ na ũritũ. No ũngĩtuĩka cerebu atĩ weterere o rĩrĩa ũrĩona 1500 cia gũthiĩ kwĩgũrĩra ngũkũ hau reke ngwĩre ũgũthira na ũtũma. On the other hand nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩ nĩ njũĩ ona andũ arĩa maratwĩrora rĩ nĩ njũĩ ona kwĩna brother yaku wageririe gũteithia nĩ aremire gũteithĩka. Yes, ta rĩu twĩna brothers. Gũtirĩ family ĩtarĩ mũndũ ũmwe. Gũtirĩ niĩ ta rĩu reke ngwĩre gwitũ ona nĩ kũrĩ na ndĩmanyitaga ũguo niĩ ndigĩkĩhitha mũndũ ndagĩka ona ĩmwe. Ndĩrakũhitha nĩkĩ? Na wĩ witũ gũtirĩ hĩndĩ tũkaumanwo kana njĩke Nĩguo tũrĩ ona thakame ingĩthiĩ ĩmwe. ũmũthĩ wa Karanja atĩ ngũgũrĩre kĩrĩa gĩothe ũrenda atĩ nĩgetha nyonie andũ rĩ arĩa megũkĩte gũcera rĩ rũciũ ũgacoka umĩre na nguo ciaku andũ a itũũra nĩ moĩ wĩ witũ rĩu njĩke atĩa niĩ? So maũndũ mangĩ rekei ndĩmwĩre. Rekei tũmenyanĩrĩre. Rekei tũmenyanĩrĩre mũno tondũ reke ngwĩre harĩa rĩngĩ ndirenda kwaria mũno tondũ niĩ ndirenda gũ take side no harĩa rĩngĩ ngoro ya Jane Muthoni ĩrĩ nĩ nyinamu. Nĩ nyinamu tondũ Nĩ rĩu rĩ nyinamu mũno. tondũ nacio thũ cia muoyo wake ciretereire ũguo. Yes, ĩni. Karumio. Nĩ ũru mũno gũteng'erania na kĩndũ gĩtagwo likes na kĩnga kĩ. Ngai no akũrathime. Tarĩu niĩ nĩ njugaga haha na ngauga kaingĩ mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ kũina kũrĩa ndĩrathiĩ kũina ĩ nĩ ũramenya wa Karanja njugagĩra mũrango niĩ ti atĩ ningĩ atĩ ũngore ngĩtungumania kũu na mahoya ngĩhũra rũthingo ngundi aca ndĩmwĩraga kiugo kĩmwe ngamwĩra tondũ we nĩ ũnjũĩ rĩ we nĩ wanyi njĩraga Ngai kũrĩa ngũthiĩ we woneke njagwo tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũru kirimino mũndũ hatarĩ Ũgĩtarwo andũ arĩa agati ndũngĩtarwo. Ndingĩtarwo tondũ reke ngwe ndĩramua kũrema niĩ ũrona ũguo kũrema. Na we nĩ ũtangatha haha mũbarothi waku nĩ ũkũhũra we nĩ Ĩĩ, ũgũkena. Ĩni. Niĩ ndiendaga gũcuga kũti maũndũ niĩ nĩ njĩraga Ngai ndathiĩ rĩ we oneka niĩ njagwo. Ithuĩ tũtarĩ nawe Tũrĩ ahũthũ. Hinya witũ nĩwe Imagine Kristo. you confess that. Yes, ũkauga kaũndũ kau tu na warekereria maũndũ mothe Ngai ona maũndũ mau mothe ona no wĩke interview mũndũ ona ũtoĩkaine wari tondũ ndĩrakora tokorwo Jane Muthoni ndoĩkaine rũgano rũu rũtingĩrathirie ũguo no wĩke ona mũndũ ũtoĩkaine na Ngai akuoe. Rĩmwe aciari itũ na inyuĩ mũgagĩtũmenyagĩrĩra mũno Ĩĩ, na aciari magatũmenyagĩrĩra mũno. Gũkũ nĩkuo mũno. tũthũkũmaga na thũ cia muoyo witũ nĩ nyingĩ mũno. Na ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Ĩni ata rĩu ni mamu akĩnjĩrĩte atĩ atĩ maĩ nĩ marenge wĩrĩga mũtũngi rĩ ikũrũka ũgatahe maĩ to rĩu rĩ Gũtikaire. Gũtikaire na nĩma ndiarĩ na nĩamatahire. Nĩamatahire nginya rĩu rĩrĩa ndakĩonire indo niĩ ngĩka atĩa? Ĩni. Ũmenya kwĩna andũ aingĩ mũno marateng'erera mũtũrĩre ũgaikaraga mũtũrĩre ũkagĩa pressure. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ nona gũtonga mũno rĩ ti kũhĩga nakuo gũthĩna rĩ ti gũkĩga. No nyende andũ manyite ũguo atĩ watonga ti atĩ we wĩ mũgĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ. Yes, na Nĩ we tha cia waga Ngai. ti gũkĩga wĩ mũkĩgu no ihinda rĩaku rĩtakinyĩte. Ũmũthĩ reke njuge njũkire gĩthomo gĩtheri andũ ona nĩ mekuona mũndũ tofauti tondũ nĩ tũrathamirio na location. Mĩciĩ nĩ mĩritũ. Na mĩciĩ nĩ O mĩritũ mĩciĩ mũno. ndĩagaga maũndũ maya Ĩni, maritũ. nĩguo. Na ndĩagaga maũndũ maya maritũ. Rĩu rĩ rĩu bũrũri naguo nĩ ũgĩthiĩte na njĩra direction ĩtakĩrĩ njega tondũ nĩ ũrakĩona atongoria no irumi. No irumi irumi. Yani nginya irumi nĩ maratũiguĩra tha. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũndũ ndakaneingĩrĩrie mbara-inĩ ya atongoria. Andũ acio megũtũhũrithania mĩtwe matũhũrithanie atĩ niĩ supportaga ũyũ niĩ supportaga ũyũ. Niĩ kwanja reke ngwĩre thuraga ũrĩa baba itũ athura. Niĩ nditindanagĩra na andũ angĩ tondũ rĩrĩ ande rĩ enda kũnde. Ndĩmũragia mũthĩ atĩ ugire tũheo. Athiĩ ngaigĩrĩra. No ũkĩmwĩre thaa ici tuko kandi sasa. Tuko kandi. Tondũ nĩ tũrenda change. Ĩĩ nĩ tũrenda change. Ĩni. Na tũkwenda kũririkana andũ othe maratwĩrora mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ season yaku ya kuoya kura. Nĩguo. Angĩkorwo ndũrĩ woya kura tafadhali wĩtĩkĩre gũthiĩ kuoya kura nĩ tondũ change ĩrĩa tũrenda no ũmĩcenjirie kũhetũkĩra kura yaku. Wĩtĩkĩre gũthiĩ polling station nĩgetha ũkorwo ũkĩoya kura yaku maũndũ makorwo me mega. Kũrĩa gwa Phone Place maũndũ maikaire atĩa? Kũrĩa gwa Phone Place maũndũ nĩ mega nĩkuo tũraroka rũciũ. Rũciũ ũrathiĩ kũrĩa gwa Phone Place. Rũciũ twambe twendie thimũ kũu twambe twĩrwo maũndũ marĩa kũrĩa gwacenjirie mũno twandĩkagĩrwo nginya ibuku ũrĩa ũbatiĩ ndũngĩthiĩ kwendia kĩndũ kĩrĩa ũterĩtwo nĩ ũkandĩkĩrwo kĩrĩa ũguo ũkerwo kĩrĩa ũrenda. Arabu nĩ tũra mĩcemanio ya online. Mĩcemanio ya online kũrĩa tũkona mũndũ nginya kĩharo maranyitana mũndũ wĩ Nairobi kũrĩa bazaar. Na rĩu kĩaro rĩ. Kĩarũ araria mena mũndũ wĩ bazaar. Mũndũ wĩ Bazaar House. Ĩni. So nĩ tũkwenda kũmũririkania atĩ season ĩno ĩtĩkĩra gũcenjia thimũ yaku. Tũrakwĩra season ĩno wathiĩ gwa Phone Place, thimũ ciothe nĩ tũkũigĩre na njĩra njega. Na season ĩno tũroiga mũndũ agũra thimũ nĩ araheo kĩheo. Ũkaingĩra Nĩaraheo draw. offer, ĩni. Ũkaingĩra draw. Kwĩna offer. Ĩĩ, ũkaingĩra draw na ũkorwo ũkĩhotana iheo mwaki mwaki kuma gwa Phone Place. Na maũndũ macio mothe nĩ tũmarũmbũitie na njĩra njega. Yes. Phone Place makoragwo kũndũ gwĩtagwo Bazaar House, first floor kũrĩa gwĩtagwo Nairobi. Na thimũ icio nĩ tũrakũnengera hau. Ũngĩenda kũgũra thimũ, thimũ ciothe legit wathiĩ gwa Phone Place nĩcio twendagia. Number 2, ũngĩenda thimũ yaku ĩngĩgwa ta rĩu ĩgĩe na screen, nĩ yabatara diagnosis, nĩ yabatara gũcenjio mouthpiece na earpiece. Maũndũ maya nĩ ũnyitaga ngũtaragĩria. Niĩ ona ndĩrauga atĩ pressure iria tũhetwo kũrĩa no nginya tũrute wĩra wa kanja nyitĩte maũndũ mothe. Irio nĩ cioka nina interview. Na njoke ndĩmwĩre atĩ na no twendagia kĩndũ gĩtagwo mũtu wa Umoja. Ũmũthĩ reke nyanĩrĩre kambuni icio ciothe. Mũtu wa Umoja nĩ twendagia. Ndĩraugire andũ makĩruga cabaci gũraga mũtu wa Umoja ũgapromote wa Njirũ wa Waya. Tondũ nĩguo nyendagia. Ĩni. Ũngĩndara atĩa kĩhiko-inĩ gĩakwa? Kĩhiko-inĩ gĩaku ingĩkwĩra wambe ta rĩu twathamĩra location wambe ũgerie. Nĩ kũgeria ũrageria na mũthenya ũmwe mũrare gũkũ na wa Mbreco. Nĩ ũkahũrĩra thimũ wĩ ta mũthuri ũnjĩre atĩrĩrĩ. Maitũ. Ai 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 nĩ kũmenyera ndamenyerire kĩaro. Ndamenyerire kĩaro. Narĩ nduto ya Mbreco kĩharũ. Ũmũrute kũu. Ĩni na Mbreco ũnjĩraga nĩ mũthomu mũno, nĩ mwarimũ kana nĩ ndagĩtarĩ wanjĩire atĩa? Waruta wĩra wa mathabu. Accountant. Ta njĩra ũrehe kũndũ ta gũkũ. Ona to gwĩka mathabu. Kaigua Karanja ũhikĩtie accountant. Kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo mĩ mĩrathi. Nĩ imagine mũthuri waku nĩ mũmemerekia. Content creator. Mũthuri wa no ta mũbango mĩthekere. Nĩ kwĩgereka maũndũ mangĩ to ta njĩra atĩ yani content creator ũgathiĩ kwĩgereka accountant. Accountant. Ai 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 nĩ kwĩĩtĩkia kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩĩtĩkia. Ĩyo nĩ team kujiamini. Kujiamini. Yani ũgũkora accountant harĩa athomete mĩaka ta ĩtano ũguo agĩka mathabu. Na mathabu make. We nawe rĩ, no kwĩra Samu njoyaga TikTok gaka Ngai agakũhe favor. Ũguo wĩinaga tarĩ kuhangaika. Tũigĩre irio haha. Njĩra. We, Kabreso ũkwenda ũrehwo gũkũ kũndũ gwĩtagwo Mfalme Lounge. Ũke haha ũhurũke, kĩroko mwokĩra mũigĩrwo kametha. Tareka gũkũ tuonie mwĩrĩ nĩ twathondekerwo kagũkũ haha ũguo. Ndĩrakwĩra no tondũ ngũkĩte. Kaĩ ngima rĩ ĩmwe. Bye. Na ũrehe nyeni, na ũrehe nyeni. Tũrĩkie interview tũkarĩe. Gaka gaka nĩ kagũkũ mwĩroreri. Niĩ kwanja reke ngwĩre nyendaga kũrĩa ithagu. Ithagu. Kagũkũ gaka nĩ ithuĩ twenda kũkarũma haha na Wanjirũ wa Waya. Gaka karugwo haha Mfalme Lounge. Twambe twĩkĩre. Niĩ ndĩaga ithagu na gatitira. Ngaigania. Ithagu? Ina gatitira. Gatitira nĩ karĩkũ? Ga? Ga gathenge. Aya, thank you. Gũkũ gũkũ ũngĩenda kũrĩa kagũkũ ta gaka, by the way, angĩkorwo wĩna wĩ mwena wa Keno kana rĩrĩa ũrenda gũcera gũkũ, come and visit here. Ũke ũrũme kagũkũ ta gaka. Irio nĩ irugĩtwo nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Gaka nĩ njũĩ Wanjirũ arenda tũrĩkie interview. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ Niĩ ndeto angĩnyita. ingĩ niĩ nĩ ndĩmatarire mũndũ eyende. Kĩu kũngĩ ngũmatarĩte nĩ atĩa? Nĩ andũ merute gũkici. Ĩĩ, andũ merute gũkica. Rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrabatara gũkwĩra na kũhe mũthuri waku thayũ. Na ndaiga niĩ wakwa tũtionanĩte wiki, rĩu nĩ inegene rĩhana ũũ, no ngwamba gũkena. Niĩ ndahũna. Rĩu tũcoke tũthiĩ na Okay, maũndũ thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩu na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Thank you so much. Mũndũ angĩenda rwĩmbo Wakanja rũrathiĩ kaine na mbere. mũndũ wĩ harĩa ũrĩa mũthaka mwerũ ũrĩa nyendaga Ngai Wendaga kĩ? aumbĩtwo nĩ ngari yaku. Mwanake waingĩra mfalme mũthaka mũno wĩ hau ngĩti-inĩ. Abu agacoka akenjwo bobu. Tara kĩrĩa wendaga na kĩrĩa wagĩire. Ngai no menjetwo ũndũ ũmwe na mbote no nĩ mwerũ. Samu nyita ici. Nĩkĩ? Yes, ũngĩenda kũnginyĩra niĩ ngoragwo na nĩ ũragĩrwo mũno nĩ macambĩki maku. Mũno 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 amwe makahe mbia, angĩ magoka makanjehera kĩende gĩetha ngamera kĩu ũgũtwarĩra wa Karanja. Nĩ makwĩraga atĩa ndeto ciakwa ciĩnjĩgie? Manjĩraga niĩ no nyende ũndũ arĩa kwĩ wa Karanja na ngagũtũmĩra namba imwe. Tondũ niĩ mũndũ nĩ andehagĩra ndeto ngaigwo nĩ tha. Rĩu na niĩ we nĩ ũhotaga Tarĩu we kũhandle ũngĩ maũndũ interview mau. waiguĩte mũndũ nĩ arahũrirwo ithe to ũkĩrĩrire. Niĩ no ndĩrire mũno nyone tarĩ niĩ. Niĩ ndingĩhota na nĩkĩo mũndũ ena ũndũ wake. Niĩ nĩ gũka gũciandandũra wega ngamatara ũrĩa megũikara we nawe nĩ gũthikĩrĩria mũgatinda na kĩrĩa na depression nao. Ũngĩenda kũnginyĩra mĩtambo-inĩ yakwa yothe kũrĩa nĩ Wanjirũ wa Waya Everywhere ũcaci Wanjirũ wa Waya nĩguo njĩtagwo. Namba yakwa ya thimũ 0704600186. Na nĩ ũru mũno kũhũragĩra thimũ ũtukũ, nĩ ndĩrakatiĩrwo mũno. Maroiga atĩ nĩ marakwenda. Ona ndĩroyaga mũno thimũ wiki ĩyo tondũ ndĩrarĩ ndĩ ika, no kwambania na thaa ici hũragĩrai mũthenya. Nĩ marakũgũrĩra mũbarũthi. Nĩ marangũrĩra gũkũ gwaku mũndũ okaga akagĩa mbia ta ikĩo Madarina aratinda gũkũ. Rĩu By the way, I appreciate her. Mandarina is a such a beautiful girl. Na nĩ kairĩtu gatarahingũkaga, no goka gũkũ kwa mũrĩo rĩ, Tũthiĩ tũgĩgatubundithagia. Ĩĩ, akahingũka akahingũka, tondũ naigua nani nĩ ingĩkũrire nĩ ngwĩkora wĩra ũyũ. Nĩ ũrakĩonire ũrĩa akĩhana? Ũ? Mandarina. Mandarina, na nĩguo na nĩ wendaga Mandarina Ngũgĩ. Kaingĩ endaga andũ othe. Awe nĩ niĩ nawe tũkarigi nawe rĩu rĩ. Mandarina nĩ ũraruta wĩra mwega mũno na andũ mamũ-support nginya kũrĩa arathaka e mũrutwo. Andũ mathiĩ na mbere na kũmũ-support piũ piũ tondũ nĩ kairĩtu gokĩte wega mũno. Niĩ nyendaga kwĩra mũndũ nĩgetha ngamũ-motivate. You are right. Tondũ nĩ ndĩronire andũ makiuga Mandarina na wa waya kĩ kĩ ũguo. Nĩ thomaga comment mũno. Ĩni. Thank you so much, dear. Thank you, I love you. Tuthiĩ, I love you too. Tuthiĩ kũrĩa kwa Phone Place mũthenya wa rũciũ nĩgetha Rũciũ tuthiĩ. Rĩu ndigagĩkũhe ingĩ ya kũrĩa ngũrara. Rũciũ nĩgũkũhe ingĩ igakorwo ĩ topic ĩngĩ ngwĩre he he helicopter. Anyway, rĩkia cũrũ tũkarĩe. Rĩu thiĩ we, twakũhe rũtha rĩu. Thank you very much, asante sana, tunakupenda. Thank you. Thank you very much. Tuma uko ngũndũ wetagwo Mfalme Rũnji nĩkuo tũgũkĩte gũcera na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na njũĩ no igua ma Phone Place, no igua andũ metagwo Marvel Hill Safaris maragũbangĩra thabarĩ yaku, ũthiĩ gera o kahora o kahora. Tiga gwĩtĩkĩra gũikaraga handũ hamwe, cera ceria mũciari kũndũ fulani, thiĩ Mombatha, thiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, na maũndũ macio mothe nĩ gũbangĩrwo nĩ andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Mabangĩre na njĩra njega, mahũre thimũ kũhetũkĩra 0718, maũndũ makwa marũmbũĩtio Fineland Properties Limited nĩgetha magũbange mbere. And finally, nĩ wega ngũrikania, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, ĩmwe ya charity ministry ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ gwakĩra andũ arĩa matehotete. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkorwo tũgĩakĩra andũ ngũrani ngũrani ngũrani, njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩona nyũmba ta ĩno neno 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 tũrakuonia haha ũguo, andũ marĩ kũndũ gwĩ thĩ, andũ marĩ na moritũ maingĩ, andũ matangĩamenye no mahote gũkorwo makĩbanga. Rĩu nĩ tũkwenda gũkũ request na njĩra nene mũno, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara ũgĩsupportaga ministry ya gwakĩra andũ arĩa matehotete, no ũtũhe ibati rĩmwe, no ũtũhe mabati merĩ, no ũtũhe mabati matatũ, kũringana na Ngai akũrathimĩte, kana nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere ũkorwo ũikara ũgĩtũsupporta ũgĩtũsupportaga. Rĩu twĩ nyũmba itũ ya 67 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa charity ministry ĩno. O channel o channel nĩ maũndũ marĩa mothe ĩkaga, no ithuĩ ũrĩa twĩkaga, tũthiaga tũkora andũ arĩa matehotete, tũkamateithĩrĩria kuma riri-inĩ ũyũ tũkamatwara thĩinĩ wa riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩigua Ngai nĩ ekũrathima nĩ ũrĩtũsupportaga rĩngĩ oro kahinda gwa kahinda kwa kahinda, no ũtũhe mabati merĩ, mabati matatũ, thimiti cigana ũna, nĩgetha wĩra ũyũ tũkĩũruta ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩtũhũthĩra, maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. Thĩinĩ ya namba 07, ũngĩigua no ũtũhe ibati rĩaku rĩmwe, mabati maku merĩ, kũringana na Ngai ũkũrathima, no tũgũcokia ngatho na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Ngai twakũrathime na gwĩke wega, and God bless you. Thank you.